nyumba ĩrĩa ndĩramwĩra mũmenyera mũgũika nĩ ũndũ wa harambĩ rĩ niĩ no rĩu ndĩrakaga nyumba ĩno ndĩrenda harambĩ ĩyo tondũ nyumba ĩno ndigĩtio kũmĩhaka rangi kũingĩria itĩ ona rĩu mĩrango ndĩrekĩrire nĩ nyumba njega mũno rĩu ũguo mũrona mbia cia mũico rĩ ithirire mũthĩ ngĩkĩra tap ũyũ nĩ mũberethi wa maĩ ma kanjũ na goda mwĩke harambĩ umenye ũrĩa gũkũgwĩkĩrĩrwo kaburo jigĩrwo na mahiga. Unajua ngoja tulia. Unajua ukituambia unataka tufanye harambee ndio ukuje ujengewe nyumba. Tuko tunadhania tunakaa nyumba ya matope. Hii nyumba yako ni umejenga. Mimi hata ningekuwa na nyumba kama hii hata singekuwa na Kai. Unajua hizi ni kama zenye mnaambiwa mtaishi na hizi nyumba biguni. Oh, eneo yekinya na fi kuria maikaraga na maikaraga weru-ini mariaga ndono. Wende nyumba ya dikaraga hii. Ndono na ngige. Ndiko ni wako. Sasa hata wewe hii unataka kukula watu pesa sisi. Uraiga atia na gwakwa ni rugiko ruragũire utuku. Na no wendera. Ruragũire utuku. Oh ya. Jigĩrĩire ikonia na huru nyunjure. Na yaenda. Na huyo ruo Kai no. Siaga bro. Atiri. No ngutigite na tiri. Basa. No mungimanya ndungata ngikara wega ma. Andũ nĩmarathimagwo. Andũ na mamaria ya niĩ to niĩ ndaigua hĩndĩ ĩyo ngĩtangatha harambĩ ya mũciĩ rĩ. Ndeciragia nĩ kũgwĩrwo kumbe nĩ mamaria ya mũciĩ wakĩte. Okay, ndio wekera ici na mirango. Guy, eno akirita babeli akite taro. Baba, you know how to take advantage of your followers. No, it's not just advantage. Yes. But I want to tell you. Hapana. Mundu utho ikaraga wega maisha mega. This was come to an end. Basta wewe ulikuwa take advantage ya washirika wako namna hii. Tulikuwa tunadhani unaishi kwa matope na venye ulikuwa unapelezea kwa ngogera kwa message abe amenye icio. Eno leo etagwo true saving. Ni zetu tumetoa. Wewe ndio niko bande yake. Najua huyu anakuja kunitembelea. Etagwo true saving. Ni mundu mugete mihere yo. Mwathi kamiti-ini ngira kumoga kugwataniro. Hau enyika. Muhunjia ri guku ri. Ona korwo ni nie we ri. Nona thigo kwiguka. Nere Jesu agaciarirwo. Jesu agaciarirwo ko Jesu agaciarirwo guku. Anaciarirwo maharati mwa moria ya muciĩ. Mume mutikoja kira kana thamia ndawa cio yanyu. Ene no ndimurumithie. Nita walaani